Mwathani agocwo. Amen. Geithia andũ erĩ atatũ mere karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
Wow.
gutire no ngi nowe turatangatha tukauga gutire no ngi uhonagia tiga we wiki Mwathani
Turanirira tukauga gutire no ngiwe hinya gutire no ngitiga we wiki Mwathani. Irema ciambatagwo maundu maonagwo mirimu ikarwaro gutiri ungiuhonagia no we wiki Jehova Ngai. Ni wagereire rucini rwa umuthi ngoro citu cigucuthereirie we uhotaga mothe Mwathani. We uhotaga kunyamarura we uhotaga kunina mirimu Mwathani. We uhotaga kuona kuria tutangiona Mwathani gutire no kinowe. Turatangatha tukauga gutire no kiwagereire tiga we wiki Mwathani. Turatangatha tukauga gutire no kiwagereire no we wiki Jehova Ngai. Ni wagereire rucini rwa umuthi. Ni wagereire Jehova Ngai. Hakuna wa kufanana na wewe Mfalme. Hakuna wa kulinganisha na wewe Jehova. Hakuna mwingine na aliye mtakatifu kama wewe Bwana. Mioyo yetu ya kutazamia ewe Mfalme. Mioyo yetu ya kutazamia ewe Jehova. Hakuna mwingine na aliye kama wewe Bwana. Reria toire maine, reria toime ikorokoine Mwathani. Reria toraigua tatukinyete mwisho witu Mwathani. Torauga gutire na ungi tawe Mwathani. Torauga gutire na ungi wagereire tawe Jehova Ngai. Tungigikuringithania na rucini rwa umuthi. Tungigikuhanania na rucini rwa umuthi. Ngoro citu nĩ igucuthereirie we utahotagwo ũrĩa ũrĩ. Ngoro citu nĩ ikwerekereire we utahotagwo ũrĩa ũrĩ Mwathani. Ngoro citu nĩ ikwerete we utahotagwo ũrĩa ũrĩ Jehova Ngai. Unastahili kuabudiwa Mfalme. Unastahili kuinuliwa milele Jehova. Unastahili kuheshimiwa milele Mfalme. Ona riria turona ta maundu marituhete Mwathani. Ona riria turona uchumi turituheire Mwathani. Ona riria turona ta thĩ yerekeire guthira Mwathani. We nowe tene na tene Mwathani. We nowe tene na tene Jehova Ngai. We nowe wagereire Mwathani. We mũrori wa Isiraeli re gutiri undu ukuremaga Mwathani. We mũrori wa Isiraeli re gutiri undu ukuremaga Jehova Ngai. Unastahili kwa twakutazamia ewe Jehova. Twakutazamia ewe Mfalme wa wafalme. Hakuna kama wewe Bwana. Rucini rwa umuthi ndina kiuria ndenda gukuria rucini. Ati riria urona ta maundu makinyete mwisho. Riria urona maundu makuingĩhĩire ukarigwo gwĩka atĩa. Ucũthagĩrĩria kũ? Uroraga kũ? Wĩtaga mamu wanyu we, wĩtaga baba wanyu we, no ucũthagĩrĩria. Uteithio waku umaga kũrĩ ũ? Uteithio waku umaga nakũ? Ucio ukuheaga uteithio ningĩ ndomwĩre rucini rwa umuthi. Nĩ ũmũcũthĩrĩirie rucini rwa umuthi. Nĩ ũmũrorete rucini rwa umuthi. Na nĩgetha akuongerere hinya. Na nĩgetha akuongerere hinya rucini rwa umuthi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twakutazama ewe Mfalme. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. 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 Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Sisi wana wako tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Sisi wana wako tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Gutiramakania uria maundu marathie thiini wa thĩ ĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no cũthĩrĩria wone Ngai ũtahotagwo, Ngai ũtarĩ ũndũ mũremaga, Ngai ũtarĩ ũtoragwo nĩ hinya, Ngai ũhotaga maũndũ me mothe, nĩ tondũ Ngai witũ we ndahotagwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda ũndũ ũcio ũrona ũkũgũmĩire hinya, ũndũ ũcio ũrona wĩ mũritũ mũno, ũndũ ũcio ũrona to ũtangĩhotekeka, ĩra Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ twĩ na Ngai ũtahotagwo, twĩ na Ngai wĩna hinya, twĩ na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩwe warĩ na ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa makinyire iria-inĩ itune, na rĩrĩa marorire mbere yao makĩona kwĩna iria, marora mĩena yao kwarĩ na
irema macothereria thutha wao kwarĩ na thũ na magĩkinywo nĩ mũico no Ngai akĩmera rũgamai nĩgetha muone ũhonokanio wakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ arakwarĩria rũciinĩ rũrũ agakwĩra ũndũ ũcio ũkũgĩteire hinya ũndũ ũcio ũrona ta ũtangĩhotekeka arakwĩra ũrũgameki na nĩgetha wone ũhonokanio wake arĩria Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũnengere ũndũ ũcio ũrona wĩ mũritũ mũnengere ũndũ ũcio ũrona ta gũtarĩ na njĩra angĩkorwo nĩ atumire njĩra iria-inĩ rĩa itune ona ũmũthĩ no agũtumĩre njĩra angĩkorwo Jorodani nĩ yahokire nacio ciana cia Isiraeli ikĩhĩtũka ona ũmũthĩ Ngai ũcio arĩ na hinya Ngai ũrĩa watuthũraga ithima werũ-inĩ ona ũmũthĩ arĩ na hinya ithuĩ twĩna Ngai ũtahotagwo twĩna Ngai ũtakahotwo twĩna Ngai ũhotaga maũndũ mothe reke tũmwarĩrie rũciinĩ rwa ũmũthĩ reke tũmũnengere maũndũ macio tũrona mena hinya maũndũ macio tũrona matũgĩteire hinya maũndũ macio tũrona mahana irĩma nengera Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ Baba nĩtuoka mbere yaku gũkwambararia tuoka mbere yaku gũgũtũgĩria tuoka mbere yaku gũkũnenehia tuoka mbere yaku gũgũtĩĩa Mwathani tũkĩmenya wewe Ngai ũtahotagwo wewe Ngai ũhotaga maũndũ mothe Jehova wewe kĩhoti wa mothe Ngai maũndũ marĩa tũrona me maritũ Ngai kũrĩa tũrona ta gũtarĩ na njĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ ũgũtũma kũgĩe na njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Jehova thĩinĩ wa ciana citũ Mwathani kũu tũrona ta gũtangĩhotekeka rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ ũrĩ na hinya wa gũtũma maũndũ magĩrĩre nĩ tondũ wa ũci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ tũmenyete we ndũhotagwo we nĩwe warĩ kuo na nĩwe wĩ kuo na we nĩwe ũgũtũũra na ndũcenjagia ona andũ mangĩgarũrũka we ũtũũraga we mwĩhokeku ona thamaki mangĩcenjia we ũtũũraga we mwĩhokeku rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova kwĩna andũ aingĩ magĩteirwo nĩ maũndũ mangĩ marona mena hinya Ngai mangĩ marona ta gũtarĩ na rĩũrĩro mangĩ marona ta gũtarĩ na njĩra no rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova nĩ ndakũhoya ũtũmĩre andũ aku njĩra Mwathani kũu marona ta gũtarĩ na njĩra tũma njĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ reke kũgĩe na njĩra Mwathani reke andũ aku megĩre na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ we wĩ kĩhoti wa mothe na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũrema Jehova gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũgĩtĩra hinya Ngai we nĩ ũhotaga mothe Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ twarehe mĩrigo yothe harĩ we twarehe mĩrigo yothe harĩ we Mwathani ũtũkuĩre mĩrigo ĩno Jehova ĩno tuonete mĩritũ mũno ĩno tũritũhĩire Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova twamĩrekereria harĩ we Ngai twamĩneana harĩ we Mwathani nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhotanĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa arũaru Mwathani Ngai witũ makona ta gũtarĩ na njĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ mamenyithie atĩ we nĩwe kĩhoti wa mothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ merũhĩrie hinya nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere Mwathani makĩmenyaga nĩ kũrĩ na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia Jehova nĩ twanenehia rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ we wĩ mũnene Jehova nĩ ũkũgarũra na maũndũ marĩa mekĩriga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai ona bũrũri wa Kenya ona thĩ yothe Mwathani nĩ tondũ thĩ yothe nĩ ĩrabatara nĩ tha ciaku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia tondũ nĩ tũmenyete Ngai wĩ mwena witũ tũrĩ ahotani wĩ mwena witũ nĩ tũhotanĩte Ngai wĩ mwena witũ nĩ tũhotanĩte Jehova wĩ mwena witũ nĩ tũhotanĩte Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ngumo na gĩtĩĩo nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku Jehovah we Ngai monene we Ngai monene Jehovah we Ngai monene mawe kamaku emanene
ũthiĩ na mbere Mwathani ũhũthĩre Ngai witũ kũringana na ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire Ngai o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Hũrĩrai Jesũ itũ rũhĩ mũgĩikara. Hallelujah. Wewe ugukite umuthi uritwo ni hinya utare na hinya Mwathani arogucokia hinya. Wewe ugukite umuthi ngoro yaku wetereire Ngai akwire undu kiroko giki arakwariria hinya thiini wa ngoro yaku. Hallelujah. Amen. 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 Nidamugeithia kiroko giki na ritwa ria Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nigenete ngaihurwo ni thayo muingi, ngaihurwo ni gikeno kiingi ni kumuona ona uria Ngai arathie na mbere na kumwikira hinya. Amen. Na akamuiga wega, gathie na mbere na kumurathima na gutuma uthio wake uthie na mbere na kumuheriri. Amen. Amen. Kiroko giki ni gikeno giakwa kingi, ni twina mugeni no ti mugeni muno, ni ngumwira oke atugeithie. Miss Ogare, karibu sana. Akimwira kuria toire na mwire uria. Amen, amen. Karibu, karibu. Nitumurira roho agioka. Amen, amen. Karibu, karibu. Kayagoswo rĩngĩ. Kwaria na Gĩthũngũ. My name is Yvonne. I'm Joanna's sister. I was in Texas for education and also for work, but the Lord has spoken, has told me to come back home. So it's with gladness to be home and to see you all. Amen. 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 Welcome, welcome, Miss Yvonne. The Lord bless you. Amen. Hello, Miss Dorcas. Good to see you. Amen. We bless the Lord for you as well. It's always good to see you in the house of the Lord. You and Mama Dorcas. Amen. Good to see you, Mama. Negoria masharia tuteithie na mihothi as we worship the Lord with our giving, our tithes and our offering. Amen. About 2 months ago, well, a month ago, Ngai netwirire that nyumba ĩno to ya mahoya, ni nyumba ya kũgoca Ngai na kumwambara. It's a house of worship, and so it is important for me to mention that your giving is also a form of worship. Na no nyende kumuririkania na ciana citu tu aciheaga mihothi niguo maingirwo ni gikeno kiu gia kugoca Ngai no horo cio. Amen. Amen.
Everlasting Father, I bless your name. I thank you, Lord, for this that you have given to your children, have also freely given unto them, Father, that they may bring it back into your house. I bless it, O King of glory. I ask, O Lord, that you may continue to open the doors. Open, O Heavenly Father, for them places, O King of glory, my Father, that they may enter and continue to make profit. Grant to them wisdom and understanding, my Father and my God, that they may continue to worship you, Heavenly Father. Thank you, everlasting Father, for those that you have enabled. Thank you, O King of glory. Oh, how I pray, O Father, even as they go out, O King of glory, that you shall strengthen them, O Father. Everywhere that they shall go, Heavenly Father, that they shall be called the blessed of the Lord. Lord, I bless your name. This I pray and trusting in your holy name. Amen. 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 Hallelujah. Amukirai geithi kuma kwe Bishop Joel. Niwe wokete gutuhunjiria maybe a month ago. Arauga ni amwendete na no arathi na mbere na kumuhoera. Na tugagikenera Ngai ni uhoro ucio. Amen. Mr. Masharia. Amen. Umuthi kwenda kwaria uhoro wa gwitikia kana believing. It's a very simple topic, but it is a place where there's the big wide door. Amen. Notwajie Johanna 10 verse 9. John 10 verse 9. Tũrathoma Johana 10 na mũhari nĩ wa 9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ kĩhingo, mũndũ atonyera harĩ niĩ nĩ kũhonoka akahonoka, na atonyage akiumaga na onage gĩa kũrĩa. Amen. Jesu arauga niĩ nĩ niĩ kĩhingo, na ũrĩa ũgũtonya kĩhingo-inĩ gĩkĩ kana ekũgerera kĩhingo-inĩ gĩkĩ nĩ ariumaga na agacoka na ndarĩagaga gĩa kũrĩa. Ndarĩagaga gĩa kũrĩa. Agacoka agathiĩ na mbere akauga hena mũici. Akauga he mũici, he aici mokĩte kana he aici arĩa mokire mbere yakwa. Tũthiĩ na mbere hau. Mũhari wa 10 ũkoiga atĩrĩrĩ, mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onũhe. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Amen. Ndokire nĩguo andũ magĩe muoyo na magĩe muoyo mũno. Na Jesu nĩ arenda tũmenye the difference na tũmwĩtĩkie mũno nĩ tondũ okire for our benefit. Na arenda tũmenye wa mbere nĩ mũrĩithi mwega. Kĩambĩrĩria kĩa chapter ĩno kiugaga the good shepherd, nĩ mũrĩithi mwega. Na gũtuĩkaga mũrĩithi mwega nĩ agitagĩra tũũri twake, agatũgitĩra na agatũma tũrĩe. He leads them by the still waters. No rĩu hena ũtiganu wa mũrĩithi ũyũ na arĩa angĩ mokĩte mbere yake. Ũgatuĩka kwĩ arĩa mokĩte kũiya na kũũraga. To kill, steal and destroy. Tũthiĩ na mbere 11. Na 11 koiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arutaga
Bishop rĩrĩa arĩ haha he kaũndũ athire akĩaria akĩrũgama ndiũ kana nĩ twanyitire akiuga he thũmbĩ ĩno yekĩrirwo Jehova ya mĩigua na thũmbĩ ĩyo gwatuĩkire nĩyo Jesu ekĩrire nĩguo na ithuĩ tutikananyote rĩngĩ. There is what Jesus took on himself so that we may never thirst again. The Bible said that Jesus himself said he was thirsty. In that he said, "Nĩanyota nĩguo ithuĩ tutikananyote rĩngĩ." Nĩaigire maisha make thĩ nĩguo na ithuĩ tuoe maisha make igũrũ. Arĩa mekũingĩra mũrango-inĩ ũyũ, arĩa mekũingĩra mũrango-inĩ ũyũ wa Jehova matikanahũta na matikaga gĩa kũrĩa. Tuthiĩ na mbere 12. 12 koiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũheagwo mũcara na atarĩ mũrĩithi na atarĩ we mwene ng'ondu, ũcio onaga hiti ĩgĩũka agatiga ng'ondu akora, nayo hiti ĩgacihuria na ĩgacihurunja. Rĩu hena arĩithi arĩa marĩhĩtwo, hena arĩithi acio mũraigua, they are here to kill, steal and destroy. Hena arĩithi arĩa nĩ marabatara thigino yaku. Hena arĩithi arĩa nĩ marabatario nĩ muoyo waku. No kwaumĩra kaũndũ nĩwe wa mbere gũcomoka, nĩwe wa mbere kũũra. Tuthiĩ na mbere verse 13. Kauga Verse 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, oraga nĩ ũndũ no wa mũcara na ndatindagĩrĩra ũhoro wa ng'ondu. tuthiĩ na mbere nginya 15. Niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega na nĩ njũĩ ng'ondu ciakwa mwene, onacio ng'ondu ciakwa nĩ injũĩ, o ta ũrĩa ithe witũ anjũĩ na niĩ ngamenya ithe witũ, no nĩ kũruta ngũruta muoyo wakwa nĩ ũndũ wa ng'ondu. No nĩ kũruta ngũruta muoyo wakwa. Rĩu mũrĩithi ũyũ nĩ arenda gũtuonithia atĩ wega wake ndekũũra, na wa kerĩ kĩrĩa aratũhe nĩ maisha make. He's laying down his life first of all for you. Soke wa kerĩ he maisha make arakũhe. He is giving up his life for you. Gwatuĩkire thogora witũ ithuĩ twarĩ tũkue, no Jesu gũgĩtuĩka nĩ akuire gĩkuũ kĩu so that we may have eternal life. So now we may be joined together with the Father tutũre maisha ma tene na tene. There is this eternal life, there is this light, there is this life that Jesus is wanting us to know. He maisha Ngai arenda tumenye atuigeire. He maisha maya, he's saying that I forfeit my own life for them. Nituthiĩ Luka 12 mũhari wa 32. Luke 12 verse 32. Yes. Luke 12 verse 32. Luka 12, 32 ĩroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ a karũũru gaka kanini, tigagai gwĩtigĩra, nĩgũkorwo ithe wanyu nĩyendeire kũmũhe ũthamaki ũcio. Amen. You little flock, rĩu nĩ inyuĩ mũrarĩrio, nĩ ithuĩ tũrarĩrio, agatwĩra tũũri tũtũ mũtikamake, tondũ he kũmaka gũkũ gũtũmaga tũũri tũũre, he kũmaka gũkũ tũtũmaga tũũri tũthiĩ gũcaria kũndũ kũngĩ, ũkamaka ũkarigwo ona wĩnakũ.
no Ngai nĩarenda meciria maitũ mambe mahorere tumenye hena this promise that we have been promised that it is his good nĩ gĩkeno gĩake nĩ gĩkeno gĩake gũtũhe kĩrĩa gĩkĩ atũigĩire. It is his good pleasure to give us this kingdom. Ketũteithio nĩ Moses tuone ũrĩa Ngai ekire na Moses. Exodus 3 verse 1. Tũrathoma Thama 3 harĩ wa mbere. Na rĩrĩ, Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethro, mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani, nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ wakuo, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai o kũu Horebu. Nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki rwoimaga kĩhinga-inĩ, acũthĩrĩria na atĩrĩrĩ, kĩhinga kĩu kĩa mwaki kĩrakana na gĩtingĩhĩa. Reke njokere hau. Nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki rwoimaga kĩhingo-inĩ, agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ, kĩhinga kĩu nĩ mwaki kĩrakana na gĩtingĩhĩa. Nake Musa akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ ngũkerũra naho nĩgetha nyone kĩũndũ gĩkĩ, menya kĩrĩa gĩkũgiria kĩhinga kĩhĩe. Nake Jehova ona atĩ egũkerũra naho nĩguo one wega-rĩ, we Ngai agĩkĩmwĩta kĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Musa, Musa. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ. Amen. Rĩu haha hena Musa, na kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda twambe tũnoti kĩambĩrĩria-inĩ harĩa verse 1 kiugaga Musa no kũrĩithia arĩithagia. Arĩ wĩra-inĩ wake, arĩ wĩra arutaga. Ũgatuĩka akĩgerera through the mountain of God. Na agerera hau nĩonire kĩrĩrĩmbĩko kĩa mwaki. Na the most important part ni haha gwatuĩka Moses stand. Rĩrĩa Moses augire kendore, tondũ ti rĩmwe kana rĩa kerĩ Moses rĩmwe anakĩgerera hau na agakĩona by the way hena mwaki wao na ũgagĩthiĩ na mbere. Ti rĩmwe kana merĩ tũiguĩte kiugo kĩa Ngai na tũkaiga ũcio nĩ mũhunjia mwega nĩ arauga kaũndũ kega na tũgagĩthiĩ na mbere. Ti rĩmwe. It is not the first time that we have heard about God. It is not the first time that we have heard, do not fret. It is not the first time that you have heard it being preached, that he cares for the little birds and he cares for the lilies of the valley. But it was important for God that Moses stand. Rĩrĩa Moses ehũgũrire na akiuga niĩ kethiĩ ngone rĩu, let me try this, let me put my feet in this. Rĩrĩa Moses etĩkĩrire na ngoro yake ĩkĩhĩahĩa akiuga rĩu-rĩ, kenjĩtĩkie, ke rĩu ndũmĩrĩre, ke thuthurie nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere hau. It's a lot of times that we've heard this being preached. I'm sure it is not the first time, but it is important that we believe. And the Bible says that those to come to him must believe that he is. Abraham, it was accounted for him as righteousness because he believed. Na kuigua no tuigue na tuigue ona no tuhunjie ona ni no ndimuhunjarie no njage gwĩtĩkia. But it will be accounted for me, it will be pleasing unto God once I believe it. Ndetĩkia nake
James akamera atiriri, we urauga ni witikitie na kanua gaku, ona daimono ni ciitikitie, no uria cikaga ni cietigiraga. Aramahunjiria na daimono. Kamera, the demons fear, the demons believe, and they tremble. Let me show you my faith by my actions. Riria Ngai onire Musa ni agaruruka niguo nake ahatumukire, akimwira my servant. Verse 3, then Moses said, now I will turn aside and see this great sight. I will turn aside, I will follow, I will believe him at his word. There is nothing that pleases God other than our faith. And I can know the word, I can know the scriptures, I can quote them, but if I do not believe them, it is just vocabulary. It is just a story. No karoga no deragana. If dietikitie gutiri kiugo kiu gitiri na hinya thiini wakwa, na no nginya ndigitikie, no nginya njitikie uguo Jehova aranjira, no nginya njitikie ati ndikamake. He mundu wakorirwo ni Jesu akimwira nie nduraga handiri na mundu wa kunjikia, o riri mundu ungi akaruga nie ngatigwo. Jesu akimwira, get up and pick up your mat and walk. Mundu ucio no gukira okirire, nie tekirie na kioya hinya wake na agiukira. Mundu ucio angiegire gwitikia Jehova hau, ito wikara angiikarire thi, he would have remained there. And I'm pretty sure Moses agionire na thie na mbere, tutingioi Musa umuthi. No kuigua tungiguaga ni ari nyumba ya Farao. Little flock, it is the good pleasure. His good pleasure to give us the kingdom. It is his good pleasure. Ni wedi wake mwega gutuhengera kirigiriro giki giake, to give us the kingdom. Haya. Turuge chapter 4. Chapter 4 verse 14, I think, of Exodus. Chapter 4 verse 14. Asa 12. Chapter 4 verse 12. Okay. Turathoma thama 4:12. Tondu wa uguo ukira uthie o riu, na niguikara hamwe na kanua gaku ngumenyithagia uhoro uria uriaragia. Nake akiuga atiri, Mwathani, tatuma mundu o wothe uria urituma. Nake Jehova agicinwo ni marakara muno ni undu wa Musa, akimuria atiri, kai muru wa nyukwa ucio witagwo Haruni Murawi atakiriho? Ni njui muno ati ahota kwaria wega, ona ningi atiri ni aguka aguthaganie na akuona ni ariguaga akenete muno na ngoro yake. Amen. Kinyagia haha Moses ni mararia na Ngai akero we o niguo guthie uge no niguo guthie wike, na ni njukite na ngathuthuria na ngona ciana cia kuria cihinyiriirio. No we ni wenderenda kuhuthira uthie ku, and you be a god to Pharaoh. No tuthiete uguo he handu riu Moses nake ajia kwirora, auga nie ndihota kwaria wega, na gugatuika Ngai haha ni aiguire aihurwo ni marakara, because there was a simple doubt in Moses' heart that he did not feel like he was worthy of what Jesus was saying, of what God was telling him.
Todo God is full of mercy. Akimwira sawa nigukunengera muru wanyu egwetu Aaron. Haya, verse 15. Now you shall speak to him and put the words in his mouth, and I will be with your mouth and with his mouth, and I will teach you what you shall do. Na nidenda tuthikiririe hau wega muno. I will teach you. Jesu augaga, for me, the things that I do, thikagiraria kuma kwi Ngai. The things that I do, I see him do. That is what a good shepherd does. A good shepherd is a leader, and he leads by example. Because you ought to follow. He's laying down his life, and you receive his life. Maisha maria Jesu aratuigira nitufairwo tumoe na twike o toria afairwo gwika. Tutieteirwo o gutwika tori. The Bible says that it is his good pleasure to give us the kingdom. It is his good pleasure that children of God should arise and become gods. No shoniguo ware thina munene na the Jews. Matia makagio ni mawegeko maria Jesu areka. Makagio ati uyu ni aretekia Ngai. That he believed God. They were afraid of a man who believed God at his word. That he proclaimed to be a son of God. That nieteketie thini wake, that he was a son from the Father. Hi. I will teach you what you shall do. Let's turn to verse 16. So he shall be your spokesman to the people, and he himself shall be as a mouth for you, and you shall be to him as you shall be to him as God. O nega yudera Moses. Niye nideraiga maisha makwa thi. Tuthome hau na Gikuyu tuone kana ni ndirakihitie na Githungu. Mwari wa 16 rega atiriri. Nake niwe ugatuika mundu waku wa kwaragiria andu na nigugakinya atiri ati we ni ugatuika tari kanua gaku ati we ni egutuika tari kanua gaku nawe utuike tari ta uri Ngai hariwe. Nawe utuike tari Ngai hariwe. Kiria Ngai ara. The life that the shepherd is laying down is his own life. Niwe aranengera maisha make. And the only issue is we forsake that eternal life by not believing. Kwaga gwitikia ugu aratwira. It is, and I said, it is simple. Ni kaundu kahuthu muno ni gwitikia. But it is a gateway to so many things. The Bible says that I am the gate. Aria mekuingira ni mekuhota kuma na matikaga gia kuria. Ni muringiraga mugacomoka, muringiraga mugacomoka. No haha no arerwo hau iguru ni ndiri gufundithagia. He is telling him, I will train you how to be like me. But at the end of all things, you are to be a God. Little flock, it is his good negekenogia kekinene ukunegera his kingdom. I know. Blasphemy. Kugitwika teto twika tagai. To the again Exodus 7 verse 1. Tama mugwanja muhari wa mbere uroiga atiriri. Nake Jehova akira Musa atiri, ona ni ngutuite Ngai hari Firauni. Nake Haruni muru wa nyukwa ni egutuika munabii waku. See that I have made you as God. I have made you a God.
Let's believe God at His word. Let's turn. Kiugo kia Ngai ni kiugo ki hinya muno. But it is made of no effect because we do not believe. It is as simple as I believe. Na haria ndaigua ni ndaremwo ni gwitikia kedenyihie njire Ngai haha ni haritwa ndeithia ni tondu ni ndirenda gwitikia. Watuika riria Moses augire kanua gako gatiehota ni mararia nake. He's a God of mercy, and He will gladly lay His life down for you. Oh, how I pray that our hearts may believe Him at His word. Utwikaga that God is near those who humble themselves and tremble. Utwikaga ni koinaina kiugo-ini giake. Oh, nie mahoya makwa ni tukainainio ni uma wake. By His word, that we shall believe Him at His word. I would rather nyiteo kiugo kimwe kiwajira kitumenyinaine, because it is enough. The Bible says we shall live by every word that comes from His mouth. Haya, tuthie Luke emwe. Luke 1 verse 4. Luke 1:1. Luke emwe. Muhari wa mbere nginya inya. Maandiko maraiga atĩrĩ Luka emwe. Kuona atĩ andũ aingĩ managwata kwandĩka marũa ma maũndũ marĩa tũhingĩirio, o ta ũrĩa twaheirwo ũhoro wamo nĩ aira arĩa mameyoneire kuma o hĩndĩ ĩrĩa maambĩrĩirie gwĩkĩka. Nao nĩo marĩ ndungata cia ũhoro ũcio. Kuona ũguo-rĩ, niĩ ona niĩ-rĩ, nĩ ũndũ nĩ nduĩrĩtie wega maũndũ macio kuma o rĩrĩa maambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ nyonete arĩ wega ngwandĩkĩre marũa we Theophilo mũnene mũgathe ma gũthingatania maũndũ macio wega o ta ũrĩa mekĩkire, nĩgetha ũmenye na maũndũ marĩa warutirwo. Amen. Niguo umenye na maundu maria warutirwo. Riu aramwira ni ndonire he bata muno ni na nyandike niguo witikie, so that you may know the certainty, so that you may know how important this is. Gutuikaga ibuku riri ria mbere ni ria gutuonia uria kwegereirwo guthie, na mundu angihitia ni rituikaga ni ria gugukorect gigagucokia njira iria njega. This book was written for us, that we may believe, that we may know the certainty, that we may know how important this is for us. Etwo important Theophilus, most excellent Theophilus. Niguo umenye uma. Luka aramwe ni maundu thuthiritie na kamabanga wega niguo mathiki. Na giki ni kiambiriria kia Luka. Tukona maisha ma Jesu. And Luke is the book that reveals Jesus as a man. Maisha tukona riria thiaga tega thamki akauga ni thuthuritie maundu maya niguo umetikie no mamenye, because it is your commandment, live by it. Haya, kwera tutengere muno tule muno. Tusoke Johana 10 muhari wa 30. Johana 10 muhari wa 30 ĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ na ithe witũ tũrĩ ũmwe. Nao Ayahudi makĩoya mahiga rĩngĩ mamũhũre namo nyuguto. Amen.
tuthie na mbere. Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, ndanamuonia mawĩko maingĩ mega moimĩte gwĩ Ithe witũ. Mawĩko macio-rĩ, nĩ ũrĩkũ mũkũhũrĩra na mahiga? Ayahudi makĩmũcokeria atĩrĩ, tũtigũkũhũra na mahiga nĩ ũndũ wa wĩko mwega, tũgũkũhũra nĩ ũndũ nĩ ũrumĩte Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩtuĩte Ngai na ũrĩ o mũndũ. Nĩ wĩtuĩte Ngai na ũrĩ o mũndũ. Gĩkĩ ti kiugo o ũguo, nĩ kiugo gĩgũtũma nginya andũ moe mahiga na makũhũre. No nĩkĩo Theophilus arerwo nĩ ngwandĩkĩire nĩguo ũmenye ũma ũcio na ũwĩtĩkie. The Bible says that the thief comes to steal, kill and destroy. Na he bata we be very keen and catch the thief, because his job is to kill, steal and destroy. Because the Bible says that he was made in the same image. This was the idea from the beginning. We wathondekirwo ta gĩcicio. Twarora Ngai tũgakũrora. Ndwĩmenya ũũ nao. Because you are made in the same image. No rĩu nĩ ũndũ wa kũgwa kũnene. Rĩu no nginya tũririkanio rĩngĩ. Na kiugo gĩkĩ Ngai akauga, this word is important for you. Akasoka akauga that those who may believe shall have eternal life. Let us believe him at his word. Haya. Jesu akĩmacokeria atĩa mũhari wa 34. Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩrĩ, watho-inĩ-rĩ, githĩ hatiandĩkĩtwo ũũ, nĩ ndoigire inyuĩ mwĩ ngai. Rĩu-rĩ, akorwo nĩ matuire ngai, acio makorirwo nĩ kiugo kĩu kĩa Ngai, na ũhoro ũrĩa mwandĩke maandĩko-inĩ ndũngĩhota kwagithio bata-rĩ, githĩ ũrĩa Ithe witũ aamũrire akĩmũrekia oke gũkũ thĩ, inyuĩ mwamwĩra ũkũruma Ngai, nĩ ũndũ nĩ ndoiga niĩ nĩ niĩ mũrũ wa Ngai. Okorwo ndiĩkaga maũndũ ma awa, mũtikanjĩtĩkie. No rĩrĩ, okorwo nĩ mo njĩkaga-rĩ, ona mwarega kũnjĩtĩkia niĩ, ĩtĩkiai maũndũ macio arĩ mo, nĩguo mũmenye na mũigue wega atĩ Ithe witũ thĩinĩ wakwa, na niĩ ndĩ thĩinĩ wa Ithe witũ. Amen. Amen. Aramera wa mbere kĩndĩmũririkanie ibuku nĩ rĩandĩkĩtwo inyuĩ mwĩ ngai. Wa kerĩ, ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo rĩ, nobody, the scriptures cannot be broken. Nĩ rĩandĩkĩtwo, the word has gone forth. It is the truth. Ũguo nĩ ũma, tũtingĩtharia ũguo. Haya. Do you say of him who the Father has sanctified and sent into the world, you're blaspheming because I said I am the Son of God? And I like to be encouraged by the confidence of Jesus. I like to be encouraged by his life. Nikio Theophilus arandĩkĩrwo maica ma Jesu wega nĩguo mathuthurie na mathikĩrĩrie na mamenye wega. Jesu gwĩtĩkia. Whatever Jesus secured now belongs to you. Arauga nĩaigĩte maica make thĩ. Kĩrĩa ahotire gwĩtĩkia atĩ nĩaumĩte kwĩ Ngai, maica mau na metĩkia mau make nĩmo arakũnengera. The Bible says that be imitators of God. Nake Paulo akauga atĩrĩrĩ, imitate me as I imitate Christ, or follow me as I follow Christ. And a good shepherd lays down his life. So Jesus has laid down his life.
All that he has secured now belongs to you. Kiria giothe etĩkĩtie kia Ngai kana ũngai nĩkĩo arakũnengera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo aratũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, that you are God's, na nĩkĩandĩkĩtwo na gĩkarũmio na gĩtingiunĩka. The truth still remains. The only issue is, do we believe? Nĩ njĩtĩkĩtie ũguo Ngai arauga. That I will believe him at his word. Mũrutwo wa Jesu aregire gwĩtĩkia nginya ahutie, no Jesu akĩmwĩra, oi, blessed are those who believe without seeing. Believing is a very big deal in this journey. Trusting in the Lord, gwĩtĩkia Ngai, kũmwĩtĩkia kiugo-inĩ kĩu gĩake, because if we do not believe, we are forfeiting our life. We are forfeiting the life of Christ, the life that he has laid down for us. Rĩu ta wĩyũrie, we rĩrĩa waingĩrire mũrango-inĩ ũcio rĩ, ũgĩcoka ũkĩona ai aca, ũgĩcomoka ũkĩũra, tokũra ũrĩte, because there is life here. The Bible says that you shall go in and out, and you shall lack no pasture. It is his good pleasure. Let us believe him at his word. And the Bible says that those who come to him must believe that he is. Because now if I believe him at his word, I promise you this. And Jesus says, blessed are those that it is as simple as that. Believe. Believe. Let me believe in his word. Oh Lord, help me. Amen. Everlasting Father, I worship you and I honor you. I thank you, Lord. Father, these hands that are raised up unto you, oh Lord, may you open the eyes of our understanding, that we may believe you at every word, that we may receive your word, O King of glory, in our hearts, faithfully trusting in you, O King of glory, that this word, O Heavenly Father, shall transform us, O Lord, that at every word, O Heavenly Father, it shall go, O Heavenly Father, searching out our hearts. Kĩrĩa gĩothe Mwathani kĩregete gũgwĩtĩkia kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũrotũteithia Mwathani Ngai, nĩguo tũgĩe hinya wa gũgwĩtĩkia Jehova, nĩguo tũrũgame ta ũcio wĩrĩire arũgame na athiĩ na magũrũ make. Father, we know it is your good pleasure to grant to us the kingdom, O Lord. Therefore, O Father, grant to us that we may believe fully. Father, grant to us, may you break anything, O Heavenly Father, that does not trust you at your word. May you bring down any arguments, anything, O Heavenly Father, that has been raising up against your truth. Father, any idols, anything that we have exalted, O King of glory, apart from you, O Lord, we bring it down. Father, I bless your holy name. Thank you, Father, for this, your people, O Lord. May you strengthen them, O everlasting Father. May you grant to them, O Father, that they may believe you at your word like little children. I worship you and I honor you, Lord. Oh, how wonderful it is, Father, that it is your good pleasure to grant to us the kingdom. Father, be glorified and be magnified. This I pray and trust in your holy name. Amen, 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 amen. Hallelujah, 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 Jesus Christ. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus Christ. Hallelujah. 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 Jesus Christ. Hallelujah. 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 Jesus Christ. Hallelujah. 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 Jesus Christ. Oh, hallelujah. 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 Jesus Christ. Lord, shine your light in our hearts. Grant to us that we may believe you and we may glorify you. Grant to us for obedience, O everlasting Father, that we may obey at your word, O King of glory, that we shall turn, O everlasting Father, like Moses stand, O Father. Thank you, Lord, for your heart is for us. May you continue to surround over us. Odina brenda guturigisha ria Ngai. Odina brenda gutuhe hinya wa gukwenda na gukumenya. Hallelujah. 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 Jesus Christ. Hallelujah. The Bible says those who come to him must believe him, must believe, must believe. Grant to us to believe your word. Thank you, Lord. This we pray and trust in your holy name. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 The Lord bless you. The Lord do you good.